Tumanagiriria mundu na mundu uria ungi riria kwahana undu ta uyu ni tondu ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mwanake ũyũ twaiga haha ti gũkua akuĩte, nĩ gũkoma akomete, na mũndũ ũkomete nĩwetwo eke atĩa okĩre. Na no nyende o mũndũ ũmwe wanyu amenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩa makomete me thĩinĩ wa Kristo, kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩo makamba kũriũka matũnge Jesũ rĩera-inĩ. Nao arĩa magakorwo mendete Jesũ ta niĩ nawe, na tũtikuĩte gĩkuũ gĩkĩ gĩa gũtigana na muoyo, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ tũtũnge Jesũ rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Na nĩ wega andũ matikae gwĩciria nĩ kũnyenywo tũnyenyagwo, nĩ kũrĩ kũndũ twĩkaga tũthiaga, tũtikae gũthiĩ rũgendo ta andũ matarĩ kũrĩa marathiĩ. Nĩkĩo ũhoro wa gũkua wa mũndũ mũkristo kana mũndũ mũhonoku kũu gũkorwo kũrĩ gũkoma, na mũndũ ũkomete no okĩre kana nĩ arĩũkĩra, ihinda rĩa gũkĩra nĩ rĩrĩkinya,
na nĩ tũrĩcoka tuonane rĩngĩ na arĩa matũkiĩte magakoma. Kaĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũtũruta atĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ muoyo ũyũ nĩ ũkinyaga mũico na tũgeterera muoyo ũcio ũngĩ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ũreke tũgĩe na ũtaũku tũtigatuĩke no mathiko tũkire no mũndũ Mwathani agĩe na ũndũ wa gũthoma akiuma gũkũ amenyage nĩ kũrĩ na kũndũ gũthiagwo. Nĩkĩo twerekereria harĩa tũkĩruta wĩra ũyũ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Wenda hũthia othe marigicĩirie haha na hĩndĩ ĩyo kiuga hũthia every pastor tũheo gatĩri na watu wa family makorwo magĩkuhĩrĩria family members. This you come here. Ahunjia othe nĩ moke na athuri a kanitha wazee wetu wa kanisa kubwa John haraka. Akia wachungaji hao kamchanga kila moja. Athuri a kanitha athuri nĩ marigicĩrie kagia tũi maita merĩ na niĩ ngũmwĩra ũrĩa mũgũikia kuona atĩ nĩ gũkenetie Ngai oe mwanake ũyũ ũgwĩtwo Kabogo ũrĩa tũrendete mũno na amũrute thĩ ĩno nĩgetha agaikarania hamwe nake na ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokia mwĩrĩ wake kũrĩa woimire eterere mũthenya ũrĩa mũnene rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wa mũraika na nĩgetha marahũke mathiĩ makarũgame mbere yake maheo mũcara wa wĩra ũrĩa manaruta rĩrĩa marĩ na mwĩrĩ. Nĩkĩo roho wake nĩ ũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa waũheanire naguo mwĩrĩ wake ũcoke tĩĩri-inĩ kũrĩa woimire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai amen. Atungatĩri eherai rĩu andũ a family mateithĩrĩrio andũ a family harĩa marĩ mateithĩrĩrio maheo gatĩri nao marigicĩrie haha. Kuwa na mtu ambaye anawapatia mchanga tafadhali. Nĩgetha tũrute wĩra athuri acio ndauga ndĩrenda kũmwehere